ihurwa thimu ni mutumia ucio akijira wale na thimu ndana gathimu kasi ga Samsung getagwo ga Motorola 113 okay na ndika no gajwe gathimu kaure ni mayanti wakwite etagwo Njoki may her soul rest in peace the family ya ikarathi ya ikukia mundu tangi family ya ikarathi ri baya akiuga tondu Grace ni very actively na ni ararikirie thukuru ri ni okwa ki gathimu and this is the same number that I still have even today no na bayo okay na ni twagikurite ningi ni twakurite na mithingi miari miritu muno ya uhoro wa Ngai turia twathoma kanitha wa full gospel na no gukiri kanitha wa kanitha ucio ni njino wa mi na ni warugamathanagio mundu ehia na tigari ona kuoneka mwena mundu rume bara ni ndi ndarugamite ndo arugamitio gothi atia wekete atarigetha urugathio kanitha undu beri wa mbere ni ndatwaranite na mwanake uguo tuinukanie no kuinukania ni tuinukanitie kiamba ngirugamio ria mbere gwekire ate gwathomirwo ate Sunday githire ura gukorwo gwataniro-ini ya theru tukwamba kumurugamia gwataniro-ini na ndari very active mieri 3 uguo na ndaiguire uru muno ndacokire ngirugamio ringi ni undu wa politics ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni tinamba ukoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukuretwo ugikana kundu kuria guothe ukuretwo ugithi maundu maku mothe makuretwo makigacira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa mbari ya Marigo uratwa mukire mwe kwemwe kumagia mkawa wa Golden Palm ngura Golden Palm ni mkawa mwega muno gikuhuruke na family yaku na arata aku no uricera wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagera tabaria cia gutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagera maundu maritu andu mako makigera thiini wa uturo kwina ndongi moka kwiitura guku kwina ndongi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Tukwiraga ithuĩ tuthikagiriria andu othe tutekujajia andu tukamahe mweke wa guthii na mbere kwa makiitura nigetha gutigira muneheana rugano rwake kuringana we angiona kwagirire na wega ngurikene tino tuthii na mbere kutuikunie mekere iku ya guthii na mbere ukuru kigacira ta ya mbere ri ukuru kiheo ni andu metagwo Promito. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlord? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering
the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729-506-506 and become a homeowner today, because it is possible with Promito. Thank you very much. Twagucokeria ngatho cia manya no tukwenda kurikania ni ati nirabatara guthi na mbere kukiharia thabari yaku ni njino tugutaria tugithi na mbere thiini wa tafari itu ya muthenya wa umuthi kunyita ugeni na no wega ndirikanie mafans mothe a the Murio family 30th of the November ni muthenya munene muno kuri ithui na tukwenda kunyita ugeni kure Ihura Stadium ugatunyitira in all the ways no tuguthi na mbere kutukumenyithia na ni jema undu mothe ni megukora memega. Karibu sana. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku. Muthenya umuthi tucerirwo ni mugeni na ti mugeni guku Murang'a nikuo kwanyu. Nikuo? Wakihorera atia? Ta Zakaria onetio kioneki. Nigukoragwo. Kubakana bakataruda toirie njigwe ikiario guku ri. Guku ni kwa ndeto. Aba ukibaka. Guku baundu ri. Baundu bara wona be bari tunda ku ithui ithui tukakoma. Ndio tutigwe raini iyo. Ithui tuguthi kungikinya ni tugukinya hau uguo ri. Akwe andu boragia cibu ari boraraga kibwiri tondu ti andu. Those are news. Era kiburu kigaga atiriri. Riu andu ni makoretwo tungenda kuigwa arume no nginya to behave stories ya kuigwa ati na tugakondemu ati arume meiga ati ni uranyita atumia kana that is unacceptable. Korwo we no rume muigire thie mai ni unyite mamba kia hinya okorwo we mu kana unyite muruthi. Those are news. Ndeto cia gukuma. Ore kia tumia itu na athuri itu andu othe maikare me sawa. Kingeithie. Thank you. How are you? Nikwega muno. You look smart. No turo ona twarigitha ni twamachithania. Ni twamatato. Kayo kumenyete? Ndikumenyete ndoko uguo na Ngai. Ndareho ni mwathani. Although ni nayo tutiagirwo maundu. Tutiuranago. Tutiuranago na mitandiuko. Mitandiuko wathi uguo ore wathi kuingira uguo akora hau. Mucemia kurire mukungi. Ni wiroragira tabarira citu. Muno. Amwe number 1 fan. Ndiriroragira muno tabarira cianyu muno. Na ni njega muno ni tuma tutheke muno. Na ndikire murumiriri waku woma. Yes. Na ni ndiroragira nginya kuria wiroria wa Ngai urutaga. Na ni njui ni ukiundi part yaguo. I know that. Rocio urutaga wa gwakira andu manyumba, wa gucenjeria andu miturire, wa kunyitirira andu. Ni nje wendete muno na nikio nguthumagirirwo nikio ndakurumbirira ora guku. Taro rocio ni njiguaga nie ndi an ambassador of change, an ambassador of transformation na guteithia kuruta mundu kuma haha kinya hau hangi ugethira. Uguo niguo nie nyendete gwika. Ona mbere ogithanetie ri ni undu uriku fans yakwa matoyo njigi because we no nginya ukore na undu njui. No njuge uria njui waku to ni ngui gwa kahinda karaihu ri ni njui mundu muhoi muno muno no matioi uguo ndikara ri boy no ndi ni njui tondu dana kuhuthira kinya kuhoera na hindi mwe ndare na thina muno wa jinete gucononeini gwita gucononeini ndauka ndakwira na tutioine muno ndaunirwo mundu uratheka ngiona no mundu ingikiariria anjiria ni tukuhoya no kinia ni kariti muno kuhoya na Ngai tukihoya na Ngai akigua tene muno tene ona ndwari mweru ni ndakura ni ugatuka mwecimu otani no anjiraga tukinywa cai haria no anjiraga no ndia gutikire advantage ndona Ngai ni agiukire ndajarie ma au ndwacokirie guoko no ni turikiaria asa Ngai ni okire Ngai ni okire na akiturora ithuothe tondu nawe ndwakire mundu mwega wa gukiendwo riu ndiona nginya Ngai ni andirikarite nginya riu uramachithia ngira uguo nginya gakari na gatuma riu heno nduguka watuma ona ngikira tutu so I'm so grateful koguo riu uraruta wira nja na itoka na nja itoka bũrũri witũ wa Kenya tondu ngwĩra ndũngĩgĩtuĩka mwega nake Ngai egũkũririkana mandĩko moigaga atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkwenda gwĩka wega nĩ athiĩ na mbere na gwĩka wega nake ũrĩa wĩkaga ũru nĩ athiĩ na mbere na gwĩka ũru mothe mena mũcara so na tondu gũkũ ithuĩ twĩ ambassadors of hope and faith maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Who is your favorite in the channel? My favorite in the channel ni Nyina wa Karitu. Nyina wa Karitu. Ni Nyina wa Karitu. Acokereirwo ni Kamuigua. Kamuigua. And of course riu Jimmy.
tabarĩra ngĩrĩ kanjimia tageithanĩte ĩyo ndĩgĩkorwo korwo titakumandĩka na ndathomaga nĩ ngenaga mũno ngeithi icio ciake na rĩmwe ona nĩ angeithagia ndĩmũtũmaga ngeithie na akangeithia no nĩ nyendete tabarĩra ĩyo mũno nĩ nyendete Wakaritũ na ũrĩa rĩmwe ona Wakaritũ nĩ atũmaga Jimmy maĩ Gerera maĩ we ndera maĩ gũkũ kwanyu na nĩ ngenagio mũno nĩ Baratha na nĩ ũrĩ njĩta Baratha mũthenya ũmwe tũteretange na athuri acio na nĩ ngenaga mũno kamũigua kiugo na nĩ mwarimũ nĩ ndagĩtarĩ ona ndaiguire mathoma na Raila nĩ ngenaga mũno na nginya hĩndĩ kũmwarĩ lecturer wake maũndũ mau niĩ ndĩmathikagĩrĩria ũtukũ ndaimĩra wĩra ngakandũka ngokaga kũrorwo nĩkĩ nĩ gũkenio nĩ ona we ndũrĩ fan wakwa ta your mother is my biggest fan nĩ anjĩra ngũgeithie anjĩra ngũgeithie twatigana nake na wĩira na no nyende fans yaku mamenye kwĩ ndĩmamia taiguaga wega aroka gũthikĩrĩria Ngũgĩ nginya akahona mũthenya ũmwe tũkĩmũtwara clinic handũ twamũtwaraga Gĩkũigua handũ gĩtheka kĩo nĩ nyambe ndigane na ndagĩtarĩ ũyũ wa mahĩndĩ Kenya ngeithie Ngũgĩ nĩ akwendete mũno na kuona nĩ akenaga mũno na nĩ akũhingũkagĩra maũndũ mamwe njiguaga gĩkwĩrwo na ithuĩ ndatwĩraga na nĩ ndĩmwĩraga akene onake thank you mũkũrũ tumia cio ndeke akenda ikara kundu kwira heo akũria ikirio nĩ Jesu Jesu nĩ tũrĩ mũkora kũu agĩkinya magego thank you very much na nĩngũmicĩte mũno na ndingĩ mũno matwĩroragĩra gũkũ maitanda-inĩ na maitanda-inĩ matwĩra nĩ tondũ wa gĩkeno kĩu tũkorwo twĩnakĩo haha magatuĩka gũkorwo makĩhona rĩu geithie eroreri rĩu erorire Ngũgĩ wa Karanja MCTV ndamũgeithia mũno na nĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa meroragĩra tiga nĩ ũmũthĩ ndĩ na haru mbere ya kamera rĩu rĩngĩ ngoragwo ona nĩ njetereire show ĩkũ njĩra ngĩ refresh na nĩ ndakĩmũgeithia ndĩmere marĩtwa makwa nĩ twambĩrĩirie oro ũhoro mere maũndũ mothe rĩu wĩtambũrũkie rĩu ena mũthuri rĩu handũ etambũrũkie atĩ areko andũ rĩa mĩthemba mĩingĩ Ngai nĩ atũmbire tũrĩ aingĩ mũno njĩtagwo Grace City Nduta na njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kanyanya-inĩ kũndũ gwĩtagwo Icici kũraihu gwakuhĩ na mũtitũ na nĩ tondũ wa tha cia Ngai andũ acio a Kanyanya-inĩ makĩrora makĩona mahe wĩra ndĩmarũgamagĩrĩre mbunge-inĩ ya Mũrang'a koguo ndĩ MCA wa gũthurwo no gĩthiĩ ũkĩhoya kura ngĩthiĩ ngĩarĩria andũ tondũ andũ aitũ matibataraga maũndũ maingĩ mabataraga gĩtĩo na wendo na ũgagĩkorwo na maũndũ real marĩa ũramerĩra na marĩa mũgũkĩrutithania wĩra ndĩkĩrĩ mũheshimiwa ndiendete kuga mũno ndĩ mũheshimiwa ndĩ MCA wa gũthurwo ndwendete rĩtwa rĩu mũheshimiwa mũno ndiendete tondũ wĩra ũndũ wonaga ũrĩa wĩra ta ũrĩa ũrokire bengi ta ũrĩa ũrokire na gũtirĩ wĩra special gũkĩra ũrĩa ũngĩ tondũ rĩu ũndũ ũcio ũngĩkũingĩra thĩinĩ we wĩone rĩu we wĩ mũheshimiwa wahota kwaga kũrutithania na andũ wĩra wega wahota kwaga gũikarania na andũ wega wonete ũtuĩkire on top of na tirĩtwa ũraheo ũretwo ũkaheo mbia korwo nĩ hotaga andũ arĩa hotaga gũkinyĩra na kũmarĩria ndĩmeraga manjĩte City kana Grace nĩgetha tũtwarane ũhoro wa mũheshimiwa iga kando nĩ ndĩkinya hau ndio ndĩrakinya hau nĩ ndĩkinya one day at a time thank you rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ Grace rĩ ũgũciarĩrwo kũ njiarĩirwo kũu Icici kũndũ gwĩtagwo Ndũinĩ nĩ mũtumia wĩtagwo Loda wa Irimũ wa Kĩrago kana nyina wa Kĩrago kana nyina wa City na tũciarĩtwo tũrĩ ana ndĩ mwana wa gatatũ wa mũciĩ ũcio na ndinaigua gweta baba wanyu kana ndige na ndeto icio arĩ oho arĩ oho baba witũ maũndũ maciari tiga kũingĩrĩra maũndũ mau ndinora arĩ oho mũthuri mwega mũno wĩtagwo John na kĩrĩo mwega nĩ akona Ngai na nĩ wa kũu no wa kũu the village tũgĩthiĩ tũthiĩ ũndũ ũngĩ tũkĩrĩ ndũgũ nake mũno tondũ ndĩ niĩ mami wao na nĩ akĩndoraga ta nyina na niĩ ndĩmũroraga ta mũriũ that's beautiful rĩu rĩ kũu nĩkuo gũciarĩrwo kũu nĩkuo gũciarĩrwo aciarĩirwo bara mami agĩthiĩ thibitarĩ akĩngĩa kũu nĩkĩo wĩ mĩhang'o mĩingĩ ũguo anjĩra atĩ njĩtagwo Wanjĩra gũtiarĩ na rĩrĩ na mau nĩ maũndũ mamwe marĩa matũmire nyende gũtuĩka mũtongoria nĩgetha njĩke ũguo gũtarĩ hĩndĩ ĩyo tondũ ndangĩakĩ it is very risky by the way mũtumia kũgĩra mwana bara no ndakĩgĩaga nĩ kwenda nĩ hatarĩ na thibitarĩ actually athiaga kũndũ gwĩtagwo Gatara na kũrĩ ũguo mwena wa Kĩharũ na hagakinya na hukuhuku agĩkĩgĩa ruo na agĩkĩgĩa mwana na atumia tene nĩ mohokaga wega matiabataraga gũthiĩ nĩ kũruta wĩra icio matiarĩaga cerera kita ithuĩ ona wakĩigua mũtumia wa mũgũnda
kohoka na oka na mwana na kiondo kana ohokera na kumugunda na ni mahota nginya kwiteithiriria kwivanga of course ona tarigo kivetikira wona ndoka na kiori ni ndu akurererwo ku na guikara ku gitiagite gacuka gitiagite kanyui gitiagite tumaundu wekaneto ala dikihano no ngore ongi bara na atiagite guo ati ungithii kurara no urare handu maundu ni maingi ni ndikugweta ndie atiri no ena gacuka na hena kanyui no ngore mundu hihi utarukiirwo kana guo na yagathuka nyororo ibaiti cia tumiko wa maundu maingi ndukanaingire utahetwo rutha iyo no ngiheo avoid era mutumia erega kuithia kiveti ka muthuri gakoiba kagaragaraite ugu we gikoya nikwenda kwaria ndeto icio muno no avoid if you could yes avoid no ithuĩ nyewe mutumia na mutumia ni twikira gikoragwo hau iveti-inĩ icio of course ni hakiri notebooks ta ithuĩ tũgĩthiaga mawĩra hena karamu hena no hakiri o tumaundu twĩgamaine na utumia yes riu ni uguthoma ndathomire ndathomeire Nduini Primary School Nduini irio hau ngithoma kuma kirathi kia mbere ginya kirathi gia kanana kirathi kia mbere ginya kirathi kia mugwanja na gicoka ngithie 8 no riu 8 ni ndathomire miaka 11 years primary tondu 8 ndathomire maita matatu niki toto mathina hana haria twa mbeca na coke nigetha ngacokera ugakora ona uguo gucokerete ona ni kurugukira mbere but by the grace of God ndakirikia maitha makwa matatu ngigithia high school oku tuthie na mbere high school ndathomeire ningi oro ku ndetitwo Rwathia Girls no ndiahotire guthie na ngigikara mucii ningi o kahinda until muthuri umwe wa itura wari headmaster tago Mr Mutiga akirealize ni ndia joinire ni secondary school in secondary school even after we shokera maita macio mothe na gukinywa cai wa kambi ndukana mene cai ucio athuri baratha ndukana cimene icio cia kamuigwa nao icio hau niho muthuri ucio igire na hekari tu ndirathomithagia haria Nduini na ni karithi tukogi na gatiri kara join hindi ru ona andu me hakui kuhinga the first time athuri maikiaraniria hau na ndi macokagiria ngatho muno na gukihothanio gugituika muiritu wakwa ni ararikitie no agire skati kou mwanake wakwa ni ararikitie no anengerwo gicati kana burana yani wahothithirie indo ciothe hau kambi na mutumia uria wari principal then na kirio ku murata wakwa muno witagwo Mrs Mworia na akiagikiaririo agikiurio kana no etikire ku ni admit thiage maundu macio mangimekagwo thutha na agitikira nake mwana mugi no mugi akihuria na agikingira high school na ngĩambia guthoma the other things were done after ni ukurikia thukuru iyo waingira ndarikirie ndathomire miaka 2 wega form 1 and form 2 tondu mutumia ucio that lady was still the principal until acenjirio riu hagioka mwarimu ungi tutoyaine wega ataramenya background utahekaga uhoro ni acokire akiambia kuheka hau ngigia na kahich hanini ga kuingatwo ringi riu tondu no mundu tarakumenya ndarakumenya ati kwanyu ona wathie no uguo no ni agicokire akinjitikira no ndateithirio muno ni mwarimu wetagwo Miss Liz tondu ndari mugi muno na ni ndoe githungu muno na ndanyitaga ya githungu in fact both high school na secondary na primary ndanyitire githungu gwatuika guthio set books ri akaiga riu ni kirathi giakwa ri kia form 3 ri muiritu witagwo City angaga guthie ri ndiguona ta ndatwara ndu yani ndawena nduri no horo tondu utikire mbia masa ndiratwara kuri andu ini ngiinaga ngona gakari ga thukuru goka gatwarithagio ni mwarimu wetagwo Mr Mbegi gwatuika ihi ri gugathio symposium setagwo symposium na indo cia githungu na riu City ni arafatarikana akorwo cukuru nigetha aka represent thukuru mashindano-ini macio ndathie nyamu iyo ndacoka kirathi ndiathiaga ndiatuaga ni ndiraingatitwo we wathie ugathie na mbere na uturo kama kawaida gathoma o nginya riu ingatano riu ringi ngithio wakingatwo
niĩ mwarimu wakwa ingatana okaga harĩa ũguo na ndĩmwe nĩ aratakwa nĩtwaragia nao because I still support the school kũu ndathomagira tondũ it's my local school na wĩigĩrĩrĩki wakwa nĩ gũgĩsupport rĩu thukuru na gũsupport ciana iria ingĩ iragerera maũndũ ta macio ndageragira ndona mwarimu harĩa ngauma twĩna mwanake wetagwo Edwin tũrĩ gĩthomo no ũrĩthomwo tũkathi tũkĩindagana kũu ũguo twacoka gĩcagi tũkambia kũruta mawĩra ta andũ a kawaida ta tũtarĩ arutwo we ũgathiĩ na mbere na kawaida kwĩ macani metagwo makiro matuagwo na kũu tũgatua tu nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai macani mau matuagwo atĩ some of us nĩ tũtĩ privileged gũkorwo tũkĩrerwo kũndũ kwĩna macani matuagwo atĩrĩrĩ kwaku gũtirĩ namo tarĩu gwitũ tũtiarĩ macani no neighbor nĩ arĩ macani maingĩ rĩu we ũgathiĩ ũgatua gwake ũgathiĩ ũgathima na kiro agakũrĩha ũguo o mũthenya unlike mwene rĩ arĩhagwo mũico wa mweri na mũico wa mwaka rĩu niĩ kũu nginya theni ikaraga kũu ta mũndũ ũtathomaga ũrĩa mũthuri wanjũririe atĩ nĩ ũthomaga tondũ nginyire kũndũ ndĩrathurwo kũu center tondũ ndĩreka nginya rĩu siasa kũu center cia macani tondũ ngairo yakwa nĩonetio ũrĩa mandĩko maigaga nĩmenyerete kũhũta na kũhũna nginya rĩrĩa Ngai agoka ndutĩtwo kũiganĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe gũtũkĩra Kristo ũrĩa ũheaga hinya mami witũ nĩatũrutĩte kũiganĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ndĩmũcokagĩria ngatho na nĩatũrutĩte kũhoya na gwĩtĩkia Ngai na nginya ũmũthĩ Ngai ũcio nĩwe ũtũtũirie niĩ ndĩmwĩtĩkagĩria maũndũ maritũ mũrũ nĩ ngwĩra mamwe ũkona ta matekũhoteka no nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ maũndũ macio magathi mahotekekete na mangĩkaga kũhotekeka rĩ ndũgũkua ngoro na Ngai na nĩ ekũhingũra mũrango ũngĩ ahingaga ũyũ akahingũra ũyũ ũngĩkorwo na wĩtĩkio ũcio thĩinĩ waku ndũngĩkũmakia no nginya ũkorwo wĩ andũ wĩtĩkio rĩ it is putting action in faith nĩ ũreka ũndũ no ũrĩ okuo we ningĩ Gĩkũyũ nakĩo gĩgakiuga maninagwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkĩa matukũ maninagwo nĩ gũkĩa ĩreragĩra rũkũ-inĩ ĩkaya kũigana mũndũ ũngĩ ndamũthũire nĩũrora thabarĩ ĩno ndĩthire ũikara ũkĩroraga thimũ ĩyo nĩndĩrahũrĩrwo thabarĩ nĩkanjũ thimo no ĩyo yaku ya mũico rĩ ti haha na ti ya mathaa maya ndũnamĩhetũkia ndiramĩhetũkia rĩu nĩ ũkũrĩkia form 4 ngĩrĩkia form 4 na ngĩkena mũno nĩ ũndũ wa kũrĩkia cukuru that's a milestone ndacokeria ngatho ona kuona rĩrĩ ũrĩkĩtie rĩ nĩ Ngai ndiarĩ ngarĩkia sometimes ndĩraga andũ angĩ handũ atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ithuĩ aya inyuĩ muona mema kawaida rĩ muna tũkĩma celebrate to understand twĩtĩkĩrei mandĩko maiga atĩ hĩndĩ ciana cia Israeli ici ma bũrũri wa ũkombo mahanaga ta mekoro ta mũthenya so ona ithuĩ andũ a wĩtĩkio tũhanaga tarĩ kũrota ona kwĩ mũndũ ũngĩrora kĩoneki gĩaku agũthekereria kana kori gĩkĩ no rĩu kũrĩkia form 4 gwakwa na nĩ ndarĩ wa mbere kũrĩkia gwitũ ona kũingĩra kwanyu mũciĩ andũ aingĩ we ona kwa guka na gwa cũcũ no karĩ o kaũndũ ga gũkĩgocerwo Ngai tondũ nĩ ndamenyire rĩu nĩ ndatuĩka education is an equalizer mũndũ agĩkorwo arĩ mũthomu ona umĩte family yao na wewe mũthomu equally education nĩguo njĩraga ciana ngĩcimenta na nĩ njĩraga nginya aciari tũkĩrugerie mũno tũthome na twĩrutanĩrie tondũ degree ndĩũragio ĩno nĩ wĩ wa kwao na ĩno ĩ wa kwao certificate ya form 4 ndĩũragio ĩ wa kwao kana wĩ wa kwao ciothe nĩ certificate na gĩthomo no kĩo ikũrutaga kwanyu it is the only equalizer na no kĩo gĩgũtũma ũthiĩ kũndũ nĩ ndakenire mũno by the way mũno rĩu warĩkia rĩ ũgũthiĩ kũ nĩ ndahurũkangire o kũu ni mũno rĩu ngĩgĩtuĩka mwenyeji na ngĩtuĩka mũkanji citizen na nĩ ndoya gĩbandĩ rĩu ũguo wonaga ndĩ mũndũ wa kwaria rĩ nĩ ndambirie gũkĩaria mũno rĩu gũikara kũu gũtua macani nĩwamenya kũndũ kwanyu na ng'ania ũguo nĩ mathiko gwakuo kũndũ ndĩ kũu ngero nyandĩke ndatuĩka na tuĩte wĩ secretary wa mathiko mũno maita matukũ maingĩ mũno na tũndũ kũu itũũra-inĩ rĩu participate nĩ ndĩrakĩnyita na nĩ ndĩrakĩthoma nĩ ngũkĩnyita nĩ ndirikanaga tũtiarĩ na radio for a very long time tũtiarĩ radio na nĩ ndendete maũndũ maya ma thirikari no na maũndũ maya niĩ ndĩreka ũmũthĩ nĩ kĩoneki kĩarĩ gĩakwa gĩa tene mũno rĩu niĩ ndathiaga hama yanko mbere ya tũthiĩte gũtua macani rĩ ngamba ngathiĩ hau hama yanko rũgiri-inĩ rũthingo-inĩ
nyumba yake yari ya Ndoro ngathikĩrĩria mohoro ngathikĩrĩria mũndũ wetagwo Waweru Mburu akiuga yaliyotendeka akireta barera yetagwo yaliyotendeka ndirikanaga nĩ ndathikagĩrĩria gĩbindi kĩa gĩthingithia na Njaramba rĩu thaa igĩrĩ na nuthu igakinya tugathiĩ macani tugathiĩ tugatinda hwaĩ-inĩ rĩ ngathiĩ gwake hau riko-inĩ tugathikĩrĩria nake tabarĩra yetagwo Kera na funny enough na nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno and I should encourage a lot of people Rĩu niĩ nĩ thiaga Kera gũthikĩrĩrio Kera ĩrĩa waiguaga rĩ ĩrĩa ndathiaga ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro na ũtarĩ na mwĩhoko kwa Mayan ko wetagwo Jeremy ona tuma nake rĩu niĩ nĩ thiaga ngathikĩrĩrio nĩ andũ ngiri ũgathiĩ gũthikĩrĩrio na wewe gũthikĩrĩria wa thikagĩrĩria na nĩ ndendete mũno kũigua mũtaratara wa thirikari maũndũ ma minister ũyũ nĩ ũrĩkũ nĩ ndoĩ mũno maũndũ mau ona twathiĩ buying center rĩu andũ arĩa maranyita nĩ twaragia nao maũndũ macio na hau nĩ ndamenyeire Wanjikũ nĩ raia tondũ warigaga atĩa Wanjikũ ũyũ enda maũndũ maingĩ atĩa tondũ igua Wanjikũ arenda nĩ ta Ngũgĩ rĩu igua atĩ Ngũgĩ nĩ arenda barabara Ngũgĩ nĩ arenda bei ya kahũa ĩthondekwo Ngũgĩ nĩ arenda ngarigwo kaĩ Ngũgĩ ũyũ Wanjikũ we ndwamenyaga Wanjikũ nũ ndiamenyaga Wanjikũ nĩ raia I took time and I listened carefully nĩho ndamenyire rĩu Wanjikũ nĩ mũingĩ ona niĩ ndĩ wa Wanjikũ na rĩu mũthĩ ũcio Wanjikũ rĩ itamenyaga rĩ nĩwe ndungataga na nĩ ndĩmũtetagĩra na harĩ na mari na ndĩmwendete mũno Wanjikũ tondũ rĩu niĩ ndarĩ kumanĩra gũkorwo ndĩ Wanjikũ mũno wa remote areas rĩ I understand what our people need rĩu njũria atĩrĩrĩ before kothi ena kiuria kimwe ndenda gũkũrĩ because your story resemble my story to nĩ ngiuma gwitũ mũciĩ rĩ gwitũ kwa na nyũmba cia ndoro ciothe kwa na nyũmba cia ndoro ciothe that was number 1 gwitũ gũtiarĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũthomu gwitũ gũtiarĩ mũndũ wagũrĩte ngari gũti mũndũ wekĩte ũhiki you know all those things kĩrĩa gĩatũmaga ndĩrutanĩrie mũno nĩgetha ngahota gũcenjia maũndũ macio mothe na tondũ interview ti yakwa rĩ let me leave it there kĩũria nĩ atĩrĩrĩ how does it feel kuona maũndũ marĩa wonaga ta mekũraya ukona ta matangĩkinyanĩra rĩu ati ũmũthĩ you are still living that it is a very good feeling na nĩ tũmaga mũndũ enyihie makĩria wenyihie mũno na nĩ tũmaga andũ wĩtĩkie Ngai mũno no tuĩke wĩira niĩ na andũ mangĩaga kuona ũndũ ũngĩ ingĩenda andũ mone tu Ngai Ngai thĩinĩ wakwa na Ngai ũgarũraga maũndũ na Ngai ũkinyanagĩria iroto na cioneki njĩraga andũ atĩrĩrĩ nĩ wega kũrota nĩ wega kũrota na kĩroto ona kĩa gũkinyanĩra ũmũthĩ ngũkaga ngĩthikagĩrĩria rwĩmbo rwa Shirũ wa GP rwa kũgiginyana giginyana tu we giginyana tu we tindĩka na ũhoro nona augaga atĩrĩrĩ kaĩ ũgeretie maigana ũkaremwo ndũkĩrĩogerie rĩngĩ ngũthikagĩrĩria one stanza ngũrutĩra wĩira kidogo mbere ya tũcokete rũgano-inĩ ekuga mũtumia ũmwe warĩ wa ndigwa we bataraga kĩhoto handũ wanyanyacĩtwo rĩ arokaga kwa mũtuanĩri cira oro rũcinĩ akamwĩra hingĩria ndĩmũtunye ndeithia wa Shirũ wa GP igaga mũndũ ũcio gĩtonga kĩu kana mũthamaki ũcio ndetigĩrĩte Ngai na ndarĩ ũndũ wa mũmakagia nĩ 18 mũhari wa mbere we nayo mandĩko maũndũ nĩ ngona we mũgĩ aigaga atĩ mũthamaki ũcio ugire no korwo ndiũĩ Ngai na ndirĩ ũndũ ũmakagia mũtumia ũyũ nĩ ateithĩke mũtumia atige kũndanga rĩu ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tanga mũndũ nginya gwĩkĩke ũndũ ona mandĩko moragia atĩrĩrĩ angĩkorwo mũthamaki ũcio toĩ Ngai nĩ ahotire kũiguĩra mũtumia niĩ Ngai niĩ na ndũkĩwaine na nĩ njũĩ gũkũhoya na nĩ njũĩ gũgwĩtia na nĩ njũĩ gũkinya kwĩhinga na kũhoya na maũndũ macio mangĩ mothe so it's a good feeling gũkorwo atĩ maũndũ marĩa wonaga kũrĩa Herwe bro agro inaguo no kuona ndĩrona no ndiĩ ndĩrakinya Ngai nĩ akinyanagĩria na mũndũ nĩ akinyaga no age gũkorwo hiũ tarĩ thabarĩ-inĩ yote titani no na ĩno yaku ya gũtangatha rĩ onayo no handũ Ngai agũkinyĩtie na nĩ njũĩ nĩ weriragĩria mũno ũgakorwo wandĩkĩtwo TV-inĩ kũu tũkuonaga kwĩbanga by the way ndĩ fan wa kwĩbanga thank you very much nĩ ndithikagĩrĩria kwĩbanga tabarĩro na nĩ ũrehaga andũ ega mũno na mũkaria maũndũ ma kũrũnga mũtũrĩre in all aspects tondũ mũtũrĩre to handũ hamwe mũtũrĩre nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ so nĩ kĩũndũ kĩega mũno no kũnjũrĩtie how does it feel it's a good feeling na nĩ kĩonereria atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga maũndũ no tũte kwencourage mũndũ ratũrera atĩrĩrĩ whether you are a single mother whether you kana wĩkũ kana ũraruta wĩra ngavu kana ũraruta nja ya bũrũri kana ũraruta kĩ cioneki icio wĩna cio Ngai no acikinyanĩria na nĩ akinyanagĩria rĩrĩa mũndũ atĩrĩrĩ ona nĩ Facebook ndĩrandĩkĩte nyonaga ũkĩndora Facebook-inĩ wĩ mũrũmĩrĩri wakwa ũrĩa ndĩ mũrũmĩrĩri waku
he mutumia ndira celebrate birthday yake mutumia ore wanyandikire wira wa bata riu hau gatagati-ini hena miaka ta 5 6 kana 7 ndaikara gicagi ndacoka ndoka guku Thika ndacoka ringi ndathoma ni gututariria hau uguo ndacoka no mutumia ucio ndira wishagi birthday yake tago Lydia ri rucini ndatua macani mugunda hiu ndio ni tuhandire riu rugano rwa mathe ni agire macani ngitua macani uguo ri ngihurwo thimu ni mutumia ucio akinjira wale na thimu ndaina gathimu kasi ga Samsung getagwo ga Motorola 113 okay na ndika no gajwe gathimu kau ni maya nti wakuite etagwo Njoki may her soul rest in peace ndu family ya ikarathi ya ikukia mundu tangi family ya ikarathi ri maya akiuga tondu grade ni very actively na ni ararikirie thukuru ri ni okwa ki gathimu and this is the same number that I still have even today no na okay ni ndakina gathimu no gakiohetwo na brada no rikano gakauma nago gakohana brada mutumia ucio akihuria thimu akinjira ni ngwenda gukuhe mweke urutage wira handu na nigwenda gukuhe space reke ngwire nguge ni wira uriku ndaheagwo ni rucini ndokirie ngithii gutua macani ta mundu ria wikariara ta mundu ria wicici uria wikanyanyaini uria wikarurumo uratua macani hwaini ndari secretary wa member of parliament ndarugirio gwo wothe rucini ndokirite ngathi mugunda ihurirwo thimu muthenya-ini thaa thita ngiga gikabu mai mathaugaga ndatigire gikabu giake mugunda ati nginya riu no kuokire mutumia ucio ni muwaine ni tuoyaine o maundu-ini maya ma siasa oguo ramenya kaicagi-ini oguo ndiramenyeka oguo na akamenya ni ndika potential na akamenya hihi ni ndikundu thiaga ni ndamwirite ni ndithiaga ngihitha kioneki giakwa ni thiaga ngira mundu na tondu twatindania ngugiri ni nyendaga undu uyu no uyu koguo ni amenyaga ni ndamwirite tondu nakio kioneki giendaga kwandikwo na namba nene ukera mundu we kioneki ona tondu twatwarana uguo ona tondu kundumite wira na ni ndatwarutithania wira ni no nyende haha na haha ni wega kuga kana mundu ucio ni ekuhingia kana ndekuhingia ri ona ucio no ekuhingia hahingio ni ugi ni mutumia ucio ndamwirite urandikite ati horo muigie ni birthday arari nayo tago Lydia uroiga atia ndireiga uyu niwe destiny helper wakwa na ni atumirirwo ni Ngai kuruta macani ni kiroko ngithii uguo hwaini ndari karani ka mujumbe mujumbe ucio ari muthuri wake okay hey, that is good riu joria atiriri riu no harikia riu no maundu maya mangi mothe ri story yaku ketari na kwenda na kotari feelings mundu uyu ni ndari no kwi maundu makirukanaga na maria mangi especially andu amwe ta ithu aria tumite background sina challenges ni wandaga kwamba gucenjia tondu ngigwe kana warehe ihu hau babi atwirite ati mundu angiumaga agathi akerugire haria na ndatigirite muno ati kwirugira by the way kira giatumite make muno ri mami atwiraga ungiuka urituhite ungithio haria werugagire hau na ni twagikurite ningi ni twakurite na mithingi miari miritu muno ya uhoro wa Ngai turia twathoma kanitha wa full gospel na noguo kanitha wa kanitha ucio ni njino wa mi na ni warugamithanagio mundu ehia na tiga riu ona kuoneka mwina mundu rumefara ni ndi ndarugamite ndarugamitio wothi atia wekite atarigetha urugathio kanitha undu beri wa mbere ni ndatwaranite na mwanake uguo tuinukanie no kuinukania ni tuinukanitie kiamba ngirugamio ria mbere gwekire ate gwathomirwo ate Sunday thire ura gukorwo gwataniro-ini ya theru tukwamba kumurugamia gwataniro-ini na ndari very active mieri 3 uguo na ndaiguire uru muno ndacokire ngirugamio ringi ni undu wa politics tondu haria ndanyiteire mwega wa politics ni ukunjuria twakinya hau ndia urengaga nginya muthi urie ndaurenga ndukinyonaga kuria kwa one time ndie ndaurenga riu ngigituika na ndari mwarimu wa Sunday school riu cacio gikiona riu doctrine ici cia Sunday ngithomithia Sunday na Sunday kuria kungitura kuona kirori-ini ukiuga mwena uyu ngiamba ngirwo ngikare kando kidogo na ngitikira ngicoka riu wiga wacoka kuma gicagiri hindi wetu tuke ndarikia cukuru ri ni ndaikara karia miaka 5 ngicoka ngiukana guku Juja ngiandikwo house girl nikiona ru ndigwituro hau ngiandikwo house girl ni mutungatiri wetagwo Peter na mutumia wake na family yake
tuikarangite na tutianinite mieri iri mundu ni umenyekanaga ni wa muthemba uriku akinjira na kairitu athomete nginya ha ngikimutariria na ngikiruta maratathi makwa ndathia namo akinjira no ngurihire college yetagwo Thika Technical Thika Institute of Computers and Engineering no urutage wira waku tene ugacoka ugathi ugathoma computers na community na kothi ya community development and social work ugacoka ugathi ugathoma ugacoka ukainuka tene nigetha ukaruta mawira ma hwaini na nitwateithanirie muno na family yo nginya kwandika nuti nginya guthoma utuku pastor ucio ni andeithirie muno mena mutumia wake na ngigia na certificate bathewi kuri andu wega kuri andu wega ngigia na certificate igiri computer ici ino basic computer packages na ndabetie kanini kuria gwitu mucie no kugutia kire certificate ni turia mundu athomagira hau kambi ngigia certificate iyo na ngigia certificate ya community development and social work niyo ndacokire ngithie ngi upgrade Thika Technical ngigia diploma na noyo ndirathoma na riu ndi hakwi kurikia njuri atiriri ugucoka uthi riu ri wacoka kuonera breakthrough ku ndiu twi kuu ri ongithoma na njikarite kwa pastor ucio ri ni ndiretha tumawira haha na haria tukiagaga ngucia Ngai ndarenda uguo no he andu ndora hindi no wetu hathi gutuika PA wa mweshimua ri ni mbere kana ni thutha neke ngwerugano okay sawa ndi kuria Thika riu ri anga ni ndengerire ni utengerire ri ni ndiretherwo tumawira office handu tukagathi uguo gagithiraga kou ndathomagira njuke ndimurugamirire ni arahe wira wa marketing ugethi ugithiraga muthenya umwe mami agitema ndiothe kana ndiraikara kwa pastor ucio mama thagitwika ni etema na gutina mundu wa kumutikira kia tondu guoko ni etema na kwina ng'ombe gicagi riu ni kugeire macani kwina mawira me gicagi nie ngicoka ukiuma ugithi gicagi riu ngiuma Thika na ngicoka gicagi ndathie gicagi ri mami ndagugiikara ta mweri kana iri agikohorwo ndigi o eke ati ngiambia ru kurutaga mawira nie ndathi handu ndini na thiku igiri yambagio wira ucio kurutagwo kuu njitikitie ati mugeni agithi handu ri ongeria rita rimwe ni uguo ndui mugeni ringi riu ruta wira kwanja ongeria coke ningi uthie kioro ai ndikutoe kwa mucie mugeni we ndu mugeni ko ni ndathire ngi pick up the things that are done in the village muheshimiwa Meshuki agikua wa Kangima Kangima gukigia by election kwa by election ni guda ndika na githura kiu kiari gia TNA riu ri hindi one ndu mwaka uri kucio kindu 2012 riu ni ndaima Thika ndikiro hau Murang'a town ni ndaima Thika na ndina certificate cigana igiri na ndacoka gicagi na ni turana na mathio na tia utindo gicoka na kuu riu ni tuteithanie mawira gwitu ni maingihire no mathia kinjigira gatuka ka computer kiguria ga computer na ka printer na ka desktop riu ndaruta wira muciiri hwaini ngaumira duka-ini ngagiprintira andu tundu ngakorwo riu ndio kuu kambe no ndirakihugia imenyithia cia gicagi ng'ombe ni gugathĩnjwo ngũrwe kwanja icio ndacabaga o wiki kwina ngũrwe ya Kimandi ni gathĩnjwo gagithii ngagicabithia na mundu wa gucabithia ni akorwo na ngumo muno gicagi na hindo gutia kiri andu ingi maracabithia no kari kanini muno ta karia ka wakio ino igatuka karia ka wakio ndaigite gatuka kari kanini ta koro endia mugate na iria gakara ndi hau niguo kwagire by election na Meshuki agiki mutweshimwa Meshuki akihurukio ni mwathani amuhurukia handu hega na ni arutite wira mwega muno Kangima ni wonekaga ukigia by election riu andu matigugiuka na kuu gwitu itura-ini kuhoya kura o mundu oka kuhoya kura ri nie ni ndathiaga hau mucemanio ni mwengetwo ni athuri kana ngetwo na ni cifu itu no haragicina no kini ni kini yo ndiacindeto ringi riu ndiagithuranite githurano kingi ndiakina gibandi riu ngoria ateti ciuria iria njuragio muthe ni ndoragia barabara no ri kioga kio ni ugatwenjera twa guthura matiragiuka ingi riu ngathurwo nginya ni andu the spokesperson to ni ndioneka ni ndoria indo moka na no andu moka na maposta na kiri magatiga hau ga computer ini gakwa ito ni ka available na ndikire outgoing participate muno nginya muheshimu ucio wanyandikite ri akinjigua in politics hena kairetu kehana getagwo city akiru atugika by election na githurwo athurwo ri
githurano giake giatigitie mieri 3 githurano giki kingi githurano kinene riu athurwo ri ni endire kumenya muiritu uyu wina ngumo guo tondu na wandu ri kwi kindu gitao perception andu mangicira ni twine na ngugi ri ni mendaga muno guthie kwira ngugi ni ndi wa city kana gwitu ri tu andu mathia kwi mheshimiwa Ngahu makamwira gwa city ri gwitu ni na ukienda city ri ona ndi mama we akoria city uyu no na ndo we tondu ndiari na kamwiri kangimenyekana na ndia kihana undu nginya muthenya umwe akira andu muthie kinya ici riu mondehere city gioka ngioyo ngiro ni uretwo ni mheshimiwa ngithie ndathie ri ni ndirona mheshimiwa ungi hakuhi na ndie ndakuhiriria power mundu ndonete munene ali cifu na headmaster yu hanu akora MP ni ndakora member of parliament akijira akimaka tondu oyi ni mama iguka hihi ikirite gikuo ta giki akiona kairetu kairuchi akijira nduta ati na hindi yo nigukoretwo ndona nigurathurano ngiuga ningurugama o giti o giki ndathurirwo kia MCA 2013 ndarugamite ni akijira ati kairetu hindi ona ndiguikara thi tondu mundu oka uria guthiaga protocols ngirugama hau akijira ati kairetu auga ni we city na maritwa maku ni mariku kimana ni nduta wauga ati urenda guthurwo kimwira ye kijira atiriri wodi no ni ndu ito ndihana ta njui no ni uwi tondu kiri muthomu ngimwira ni njui akijura yanyu no ikuria yumetie cia koretwo cia divovo cia ndamenyaga no menyete ni ndeka ma tafiti muno ngimwira yumetie hana nginya hana kija ko taragikara thi riu ni gwitigira tondu ndo wa mujumbe na ndeigwe hakite maranunga ndie ndaigwa ta nie ndionete mundu shaku ndionete ndigwita mundu ranunga uguo nya ina maracima iguru muno na akijira kana niguikara thi ngimura mundu akeba gukiregithia ngicoka ngigikara thi akijira twarangie na ni twaririe muno even late night na akeriu na hagioka andu angi no ru muthuri ucio niwe wathiri akira mutumia wake hari kairitu ndona no kage gucinda giti kiu gya kanyanya-ini karenda no nikoneka ni kairitu kena potential ni no nyende mumenyane nako murute wira wa ku deliver now 2013 position and that's what we did I met now with the wife for ndira wishaga happy birthday na tukirutithania wira koguo ri agithurano giathirie ndainukire ri nikio ari na gitumi gya kuhurira thimu akijira ni twarutithanirie wira and I know your potentials I want to offer you a space to work and better yourself ugigithie and that is why we are here today ugituika MP wa Mumbunge miaka 5 tukirutithania wira wega muno ngiruta wira tondu ndioi maundu riu hau ni wambie square one wirute wira wirute kwaria na andu wirute ku mawira macio ma ofici ngimenya muno na ihenya muno na ndirikana mutumia ucio na Ngai amurathime tagwa nyina wa Mbui ni eritwo makiaria hau akairwo kairitu kau na wakarehe wabici ri gatire na experience akiuga gutire thukuru thomagirwo experience nigoke nige kumenyera ha ni ndamenyire umuthi utwi haha uguo so ngimenya maundu ngioya chance iyo riu ngiona Ngai ni ahe mweke wa kumenya maundu right na kumenyana na andu create networks na gutuika kiria ingirire gutuika muturire-ini I have a good platform again ni ahe platform ya guteithia andu tondu riu in MP's office ni ukota guteithia andu bursaries kurobe indo cia kwanyu ni ndarobire indo nyingi muno ciuke na kuria gwitu rugongo ni kuraihu muno kurobe mafarafara kurobe irathi kurobe maternity I even lobbied a maternity na riu gukihota kumenya kirathi gia siasa gikara gwake na guthoma siasa riu njuri atiriri riu ri wacoka riu guka kurugama gitiri riu mheshimiwa murata wakwa athie ni gucoka 2017 da mekire koguo ni na ni ndamenyete andu koguo ni ndaririo andu maiganona na we umwe wao ngikimariria ngimera wira ndirarutaga kuria kangimari riu urathirire na no nyende kugia wira ungi nigetha ngi hindi yo ni ndagite kana nigetha hote kurera kana gaka waruta ku tondu riu kuhanga no kuhanga okuyangia o mekenere ya maundu andu acio barunda nginya ecibiwa Mheshimiwa mwakorondwa kuria Ndio ndio twikite ndarekarani warekarani ka mheshimiwa kararundo agisafari misafiri-ini ri na ugo gwiteithika na gakia na ngena muno ni kamundu kanene
Riu ni ndakiendaga wira tondu wa githira ri riu ndirenda gucaria wira nigetha kihote gukirira kana guthi na mbere na muturire no kioneki kirio ngoro-ini no 2017 ndiahotire kurugama of course ndateithagiriria muheshimiwa ucio na ndakire na kana kanini Ndeu Ngai akindeithia ngithie ngi approach county government ya Murang'a indo governor ari Mwangi wa Iria na ndimucokerie ngatho tondu ni aheire wira department ya health kuria thibitari ni kuria gukoraga kuria thibitari na akekehio wira hau front office ka office kari hau ka NHIF na guteithiriria andu nita no Ngai wako haragiria nita reception ya thibitari to niho ha mbere niho kwirira mundu wa x-ray ni na guku kwa matu ni na guku kwa maitho ni na guku na embrace wira ucio na njira nene muno na ngiuruta ngenete no nawe ndana guteithiriria ho ngiuruta ngenete na nginyitirira andu aitu muno ku thibitari na ngigetua riu ni kuu tugukiruta wira no ndari na ritho riaki ria siasa 2018 niguo 2019 uguo ri andu makimenana riu gutikina Uhuru na Ruto makigia ningi mwatuka toy wiku ukigia na tanga na kiereweke ni to ninyerete muno na ninyerete maundu maria megari githura wa gutanga mwena na no itigwa wakiri popular hindi tondu ari thirikari-ini ngithuranie ngigwa gwenda tu gukoro mwena wa tanga hindi wakiri na mugathe uyu wiku riu president na ngikiambia ni wakina mugathe uyu riku I love the choices of your words mugathe uyu tukiri nake no watongoragia mwahu ucio wa kwenda gwithondeka thirikari ingi tukiume yo yake yari thina atia niguo guthiaga thirikari-ini na ni ngitikia undu ni urimagira na ni ndiwendaga kunyita to niguo njitikitie ndi wa menua iri tondu nyona Bible ni regete ni ndingiria guku na ndie guku na ndingikorwo ndarumirira ya muthenya na numirira ya utuku ni ndarumiriria atia numagirira mwena umwe ta mundu takirimu no ni ndiramenya mwena ucio ni niguo wagwa ubwe washinda ushinde koguo nginya guku nenda-ini ri ni ndi mwandiki muno nenda-ini na guthoma ndandikaga maundu ma UDA na ki ndiokite ndio ni tanga na ni ndathia nginya micemanio miru kuria kurathio ni nguthie tondu uguo niguo njitike turi maundu-ini macio ri ngi identify ni aria mari anene hindi yo ahecimu aria mari kuo na makiambia kunjita mutumia one lady MP wa Ukandara akiona CS na ndimugeithie muno ni ndimwendete muno to ni andeithirie akiona ni ari group icio akiona kaitu kiharandika maundu ma make sense agituma na njitwo akihurira thimu kijaka no tunywe cai it was on a Sunday I remember kathimu kale utariganagirwo gacenjirie muturire akijira kana tukinywe cai atwanyuire guku turi tukinywa cai agikijira mwena ucio tona ithu no guo turi na niguo turenda riu mwaririe andu na kubicagi-ini na kumukoragwo muthimu marithie mumere ni turenda change na ngigituika riu ndita ndanyita mukondo ucio na ndina andu marahe information iria correct muheshimiwa ucio na nginyitana riu na mwahu ucio wega fiu kinya kuri iguru nginyitana na andu acio wega muno until UDA yokire UDA yoka ndio thibitari ndia broga ndio kuri urabrogo hara thibitari no ni ndirarutaga wira ngoya shift ite na wira muno ngarikia wira na ngathi na hindi ndia kiri one term no ta one term ngathi akawicagi-ini ikuiguithia andu so when UDA came party was formed did identify as one of the constituency coordinator riu nginegero kangi mang'imi ni ndimirugamagirira in terms of kuregister andu kiama in terms of kukiariria andu kukiguciriria andu mende mwaho ucio witu na kiria kiratuma twende gukiuma kuria tuthie guku kungi na gukiendekithia mugathe kumwendia na kumwendekithia
na gukirana ndeto icio na ngiruta wira ucio wega muno ndi constituency manager coordinator sorry manager ni mundu munini coordinator ndaripotagira mugathe every Thursday ndaripotagira mugathe uriku munene uyu wiku riu niwe twaripotagira every Thursday no nginyo ngatumire report na nindatuikaga na bema mundu ro registered andu aingi muno na mundu very active in UDA politics ngithie njikite maundu macio ngigituikora ni ngo register aspirant mundu renda gitiriu na kiama kiu ngigima register wega ngima guide wega ndiragioka riu office main office ngaheo maundu gakinyaniria wega ni ndihokekaga kawira kanini uguo ngiheo na thaithi unginjira hate haha no urireho tondu ni ndakanyita ngukaruta ta gutari mundu ngiukaruta rucio noguo niguo njitikitie ati hindi yo ndi hau ndute wira nginya gukaririkana na matuko ma thutha ati hari mundu wahataga wega muno ngikiruta wira wega muno ngikiregister aspirants ngima guide until I realized also there is a gap hena handu na ningi hena kuria gwitu rugongori ndirona kwina kamweke na kamweke mundu ndagwikara matu make mahinguku uguo nigetha ngiona kamweke ri ugatengerania nako ukajuge ukahituka nako na ngikira kiama ngikira ni resign riu gutuika coordinator ke ngahurana na andu aya no ndakimarorete uguo ngakimwona ngithie ngikirisign ngicokia mabuku ngicokia marithiti na ngiita kiharo kuria Kanyanya-ini iho no twacemanagia na inyuĩ hwainĩ nyumite kuria ngihe andu horo na gikuyu guku gwitu Murang'a utie maundu maingi weka campaign na gikuyu guku ni gikuyu no kaira andu maundu maria mama na maria meho ngikiguithia andu kuria Kanyanya-ini na twarugamite turi ingi twari andu 13 nominations tukigeia kindeithia ngikigia no hotani nominations ya UDA gicoka ru ngikigia certificate ya UDA giki kinene nakio ngai akihe hotani munene muno marugamite muriga na iki ya mwisho ona 12 no umwe wa bakire off 12 na no ukimaitirira thi ngai akindeithia ngikorwo no hotani na nikio ru ndi haho muthi DMC wa guthurwo kuria Kanyanya-ini ward you know sometimes I love the choice of you added akurie ukimarunda ngai akindeithia leo no etinya wakwa ngai is all about God leo ri ugituika mweshimiwa gituika mu MCA wa kuria Kanyanya-ini na niguo wira ucio ndutaga nginya umuthi hamwe na maria mangi maingi how does it feel no na ni no nyende no nyenda gutuika mweshimiwa is there anything special being at the North one it's a very prestigious position tondu ni ukiigwa ni wehokerwo ward ni wehokerwo constituency ni wehokerwo Murang'a ng'ima ni wehokerwo Kenya it's very good no ni wigua wega ngoro-ini but it comes with its own responsibilities that needs to be taken with a lot of care and delicacy tondu wodio moko-ini maku kungigathie uru andu acio mangiaga bara andu acio mangiaga thitima andu acio mangiaga mai we kwanja we nwe marakuhiri na ihenya andu acio mangiaga mai andu acio makwirwo andu acio mahirwo andu acio magiaga thina we niwe ubatie kuhandu maundu macio mothe koguo matches no ukorwo giitira we niwe muheshimiwa ni wega wa mundu ambe amenye responsibility iria ciukanagia na wira ucio ni nyingi muno na cibatie kuhandurwo uguo ndakwira with a lot of care and delicacy tondu hari andu mekugia na thina for example wa gikuu kana wa mwaki to nginyo mateithie no hari uri ukumahandu andu acio maigue mena hope hari thibitari bill ya thibitari ya millions of course ndungiona na ringi we million ndurega kumiona na wamiona na maitho no hari ndorio no metikitie niwe na ni makwira na marehe maratathi na magutumira umenyerwo ni kuri thimu-ini no ni hari uria wagirwo ni gukorwo na we responsibility yaku ta muheshimiwa one no umateithie hari ukuhota second umonie hau hangi magiteithikira na by thatu guide appropriately na ndukore ukorwo hamwe nao you walk the journey together you walk the journey with your people so it comes with a lot of responsibilities na gukorwo ho presence he ministry nyendete muno yaitagwo ministry of presence tauni ni thia muno ku Kanyanya-ini tondu ona gwatuika ndionete bara mbeca cia gwaka barabara na ri ndio hau turaria thina naki na inyue ona ni no hodeka atia tini ngenda kugagira barabara teno no hodagira okora ni ndathi ndaihuria kuria kwa governor witu ndaihuria barabara ena na tinginyu no nginya ngaikara hau ngimaririkanagia nie ni ndaihuririe na kana eno ona no wihurie yage ni ciagaga kamera eno ni ironekire
ino ndinoneka andu akwa Kanyene ndimeraga kiria kioneka tugacokia ngatho kiria kiaga tukahoya na tugeterera no kura ndingiura tukoragwo ku hamwe nao koguo ni wira tondu ngiura kana ogie na ka disconnect ni muorano na andu na ni wira wa andu andu ayo makuheire wira ri omokira magathi maundu mao we githe tuthia kwirio thie kuria uturugamire na njira ria yagiriire na ugitwaririo of course utwaririe wega kanua kega nako kere gwakirite ki gakirite kuhe ni we wira waku ri gutinda Kanyenya-ini riu ngugithie kunadia kinongi asa ndwakire ndongi ndi ngoragwo Kanyenya-ini Jumaine na Jumatano ngoragwo bunge kuria tondu Ngai akire otha nyingi tondu ria ndaingirire kuu ri ndathurirwo committee etagwo speakers panel speakers panel ni wigiririki tuhego ni speaker riria atarikuo kana ona riria arikuo agakugaira njuti ati we ni wori tongoragia bunge tu we ni watongoria bunge yona ira Juri atiriri yona ira ona ira ni ratongoririe ni ngagathi uguo ngakwirwo meci uguo ukero clear the way madam speaker ni arahituka ucio akiri Ngai munene muno ndimujikaragira gitike with a lot of pride ni no nyende gukuona nyambe theke nigukuonia na ungetheka ku bunge no gukuingata watho ujitikiritie you are out of order ona Mbũngũgi go out toka hiyo na kicheko yako ya takataka ona gutiaregio githweri ni githungu githeri no leo ukiota ukari githeri gakiaria githweri fluent okay leo Juri atiriri that is your work that is basically my work riu thiko igiri icio ndakwira Tuesday and Wednesday tukoragwo assembly then thiko ici ngoragwo kuria rugongo na hihi nini ngakorwo maundu-ini mangi makwa ndiragika uguo na haria na ngagithie kanitha Sunday Juri atiriri kwina ndingi muno maratwirorera they are women kana they are very young they aspire to be in gutuika mutongoria andu tacio kana mutumia ungienda kuingira thiini wa utongoria ungi mutara atia ingimwira oke no akiona andu ni arathime Fururire yako ethiri ura no aria mari muoyo fururire aria mari muoyo riu no ndimere atiriri moke tikuru no tukiaragie you know how would you advise mundu da kuingira siasa one oria ngwirire tukiambiriria it is good to dream kiroto ni kiega muno kwikoro ni urotete no kioneki no wega gukuka dige discourage mundu ngikwira uke guku aikoro ku Ngai agwitite ri na ngikorwo ni urotete oko ti kwigirira tondu naguo wira no nginya korwo wi mwite uyu ni ta kuhunjia no nginya ukorwo ungita you will go wrong no rikaraga urakaritio ni andu urikaraga ukionaga ta andu mara demand muno uyu wendaga ugakorwo wi mwite riu ri ambitions ciaku no irathi gikuraga no irathi gikuraga na njokerie Ngai ngatho muno tondu ni aheire mweke kuria Kanyenya-ini na njokerie andu a Kanyenya-ini muno ni tondu wa kunjihokera audio na kuhe mweke wa gukorwo ni mujumbe wao wa kumarugamagirira na ndigitigite kurota no ndirarota na riu ndina kioneki riu gia kurugamagirira Murang'a yothe tondu ndi mundu uthikagiriria andu muno na niwe ni wonyonaga ndinda guku na andu na guthikiriria ground muno andu marenda atia andu mangienda gutongorio atia na riu tondu ndina experience ya kuigana been in the streets cia politics for ndakwira kuma 2013 ngoretwo ro guku andu-ini ateti-ini utongoria-ini ngamenya maundu ra maikarite riu ndina kioneki kia kurugamagirira riu Murang'a no iri yothe kuria bunge ya bururi women rep nikio renda wa Murang'a county okay ni withukitie na no igwa wi muiganu na ndi murotu na kiroto gigakinyanira na of course ngakihoya ni njuritie Ngai uhoro wakio na ngacoka ngakiaria na andu hari andu mundu agiaga na watano kana tandatu andu mungiaraniria nao andu mungicora nao magakwira haha iguru haha hethi haria he mwanya tukugera uguo ni njaritie na andu consulted enough na ni hoete na ni ndotete na ni njui ni ngugithie through ni to ni ndikire maundu ma siasa ni no gukuhota ni no kuhora ingi kuhora Ngai akuhe favor riu ri ni tukuona kuria mwena wa tam na we kurathi kuniki wika ku ni nyendete kwaria muno
muno kindu kiria thuire muno thiini wa thino ni maheni na ni ndagutariria twaingirite guku kwa mugathe uyu ri kwa mugathe uyu na twaingira ni twari na matanya maingi muno twatanyite na andu ni mari na expectations nyingi muno tondu ria twakimerire na funny enough no wega ngigwete ati twameragira tukuite kirikane na rimwe tukambera twi kanitha riu maundu macio ndaikia maitho guo ri kona matirahi ni twakonjirie andu na tukanyitana na andu aria like minded tani na magitongoragio ni Munyoro ni wa Munyoro kuria murata wakwa ni wa Njiru na Mbote mathiete kuko urarire thiaga ndwanyonire ndakuonire rithia hau muteini tugatere tanga nie ngona hakwa mwana ucio tariguo uri gitukura kumana na maundu macio maingite gutinda ngigweta haha matarekeka wega na nie the advocate wa change ni ngwirire nie ria njikaga ri ingiona handu hatirathie wega ri nditinda ngiruma andu acio mareka uguo nditindaga ngihuhania na andu kana gutinda nginegena kiroko ndokira ngauga barabara ijajengwa nie ndugamaga ithenya-ini riu ona ngirugama ona kanyanya-ini ni kuona ndoni guku gutiri bara in fact nderaga andu akanyanya-ini atiriri ngithie kurugama ndirenda kumenya atiriri kuria government county government ni mbeca citu gutakoragwo kana turegaga guthondekerwo irathi ici niki ni mbeca cia bara gutari menye ndakinya kura ni ngomwira riu ona guku kwa mugatheri tumaundu turia ndona tugikika turu ona giteini giki ndirenda kia women rep tumaundu turia ndona twina hinges tumaundu turia ndona twina setback disconnect ya Wanjiku na giti kiu nie ndingitinda ngiaria nikio tona nditinda nginegena ndurumanaga ona ndiugaga ni kuraheanwo ngaki ni iheanwo kiria giko njugaga atiriri nie ngwenda kurugama nduike change okorwo mwanjira tondu ndimuthikiriirie biu ni ndaigua kiria murenda kiu nie nikio ngamurehera ndigutinda nginegenia ari angi riu mwena ucio wakwaria ma niguo ngikoragwo na tondu ndari okuo ngithondeka giki kia UDA ri no guo gothona giki kingi kiraka kia DCP na kio njogothe na nitugukiumirirwo handu koguo mwena wakwa ni ucio no wego kiria ndanyita riu toni na ni maundu ma siasa ndikiri thiini wa muri ni riu ni go kuria downtown kuria kwa murio ko unakuo ni gwitigagira muno ni kuria kwa riu ndindaga riu ni ndona na indo irio rona ikihituka turi onawe ndiragira maundu na ni gwitigagira muno cuu ino ni undu wa hiva na ni ndireirwo kundu kwa heho kuria kimende kuria kimende yani tukuona iundu guku social media iundu na iundu ino guku social media ni kwa maundu kuria iundu things uguo ndugithitule riu ri muturire uyu tuturaga ni uri mitandi uko mingi muno although you know me ni am more positive na ningi support muno riu ni iri mitandi uko mingi muno na riria riothe ungikorwo in a position ukienda gukura ni wikagirio migwi na njira nyingi muno na ni unyitukagio ni wethagirirwo iundu na maundu uhoro ucio ni mawari kwa social media na ngikitwika ni nie mundu uria wa entire night atenie ti half night we uko we entire the entire night da gigitikira horo ucio of course na gikioya horo ucio na a lot of positivity very positivity of course with a lot of positivity tondu we hano mugathe uyu uri kuo aikirio mahiga atangatanga woyaga gakana mo tondu riri gutiri uriro tonwo na tiwe wa mbere again uhoro tocio kiri igoti-ini ndukiaragiririo koguo igoti-ini rio rigakiuga atiriri ni uhoro wa ma kana ti uhoro wa ma o uria gukaumira no ithuĩ tugeka atia tugagokorwo kuo no mafanzi mako kumoragia mundu witu turi uhiki-ini ayathie hiki mafani maitu ni mahoeire muno na ngigicoka na tugigika uhiki no riu ucio no njire tumia aria wanjuria marenda guka siasa-ini mauke merende gukorwo na maundu macio kuhako ndoro na giko andu mamenya kuria uraraga atia urokirie thaa cigana but those things na negwiraga maita maingi they are meant to distract you utige guthi kuria guthiaga ugage tinie anga ni nduru cumbe itirari nduru asa kana ri ona njuragia ati ona korwo no kuonana kimwiriri ucio ni undu munene is it news ni no njugio gutoru ni atiri andu maturaga monanaga kimwiri so is it news and we are also products of maundu macio rakigweta but the thing is maundu mau ungiona andu aria maramaria andu aria
serious matiaragia maundu macio icio ti ndeto cia kwaririria no andu ara marenda mwariririe ndeto icio ni andu ara marenda ku distract drag haria utige guthi kuria guthia mwambe murwe kana wambe wigue thoni kana wambe wigue to tafatie ucoke wigue ati ndwagiriire urekie kioneki kioyo ni mundu ungiathie nakio bau ni maundu maguku turi nyonaga why do niki gitumaga andu mende kuhinyiriria atumia na njira ya about sexuality njikana ona gogo ringi ukona ringi ona hena mundu ngithie ke photoshop ate ige kiga kiria roruria ni giaku the world is very unfair to women taru hekyo kirorurio kira he mundu ururaga nakwa urata witu nawe kega hau augaga ni gakwa na na red aigete kiga giaki atakarekereria ai koti kia ngoroba ndukararekereria cingiri tuorete the world is very unfair to women by the way na ni atumia ni mahotagwo muno kuri atumia mahotagiririo muno makari rona ithuĩ rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ kahoteka ũgakĩigua ni ndagucamba ni nguthira but ũngĩthie ũmenyerete na again ũkorwo we based with the word of God na witikio we no kuri urathie bica teyo kamenya eyo ndingihurana ti ni ndahurire no tutigutira tugikararania ni njui kuria ndira kuria kahwa-ini ri ni ndari kuo kana ti ni ndari kuo no njui kuria ndira ni njui kuria ndira na ni kuria umite na kuria urathie na what you stand for tondu andu na magihitia gukuhaka ndoro atia ri you know what you stand for kiria we ugaga atia we uruga what do you stand for ni kigi kurugamagia mithingi yaku ni iriku maundu macio nimo matumaga we ignore those things and focus otherwise ukuhakwa ndoro wikare ndoro-ini yo na muingire hau ndoro mutofukani gwire ngugiona ungikigwa ri ungigwa tha ici ta ni twagwa muno na kugwitu ndoro-ini ri utindaga hau gwite ndoro-ini you huraga ndoro yo gwitu twarekagiriria yume igene rio kamihura hura uguo and you move on yeah so nie ni ndakera muno tondu wa gwitikira guka guku na gwitikira guka gutuhe your story na ndaigwa we na ambitions ina nijitikitie kurota ni kwega muno na ambition ni njega na nigwenda gukuhoera favor ya Ngai especially thini wa maundu maria mothe ureka mariko meigaga atiriri ati nini ni Ngai njiguagira mundu nini ni njiguagira mundu ndenda kuiguira tha na no ngateithio ndenda guteithia na ngarathimo ra ni ndiyamurire so is all about God Ngai ni botuma maundu maria mangi mothe so ithu tukuhoera favor ya Ngai no maundu maria mangi mothe Ngai akuhe favor Ngai akuhe na ni joy because you are decent uthake good politics nigetha maundu mothe matuike ma gukora makigacirira do you have something else to say no gucokia ngatho fans na kwena mundu wa Murang'a iho no kimwaririe ngenda gucokia ngatho muno ni tondu wa kuni host guku kwanyu na athi ugeithie governor you know he's a good friend of mine ngumugeithia na njuge na nyuri muruta wira mwega muno may God keep you for us inywe ni nywe game changer mahinda maya maitu ina wa generation tutionete andu angi marakira andu nyumba matekwenda iti inywe ura murutaga may God keep you for our generation na kimuhe grace yake na ngigeithia mafans maku maguko Kenya na nja ya Kenya na ndikimere mathi na ndene ku support tabarira ici na channel ino na wina igongona ni tugoka mweri 30 November ri twina igongona nene kuria Ihora Stadium ona ni ndikiagite mafans makwa mara mekunyindorera ithuothe tugacamania kuria kwa Ngugi wa Karanja ginya itungati ni uracienda gutika ko siasa gutika ko siasa riu ni kuhorera ni maundu but ndume tikurega siasa riu kitene atiriro igongona riri mwena wayo but you are my friend no rogine my friend ona itungata no tungatito arata itu no arata itu so you know muthenyo ucio wakore muthenya you know Ngai na tuteithite tukota you know those 65 houses you know it is not easy tikarugendo kanini ni karugendo Ngai atuteithite muna ni njue ni ukoretwo mwecimu ntuthia nake ni njure mumuonaga she is part of us na ndokaita mwecimua okato no imwe witu na ni mwemu ni nginya tuhikine wa kahuni tugibanga maundu macio mothe she is part of us na nikio igona hatu tinaria siasa ithio twariuro maundu maria maratukoni uguo no riri barathiri nikio hagwo kanwe ikigetha ngano bakahwana
ndakwendithĩria maũndũ mega na mũthenya ũcio wagĩre na andũ nĩ magagĩũka Ngai agũtũmanĩre tondũ wanakorwo ho andũ aingĩ mena mathĩna wacenjeria andũ mũtũrĩre ũgeka maũndũ mega mamwe matarĩ mono na matarĩ maiguo andũ ta gwitũ kũrĩa Kanyanya-inĩ magwĩrĩirwo nĩ nyũmba kurĩte mbura angĩ mahĩrĩirwo ũgĩũka ũkĩrũgama na andũ acio ona matigoka gũkwĩra nĩ wega no Ngai nĩ agagũtũmĩra andũ arĩa magĩrĩire akũrũgama na inyuĩ no kĩgeithie Jimmy. Are you married? Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ agatiga ithe na ũrĩa ũngĩ atige nyina matuĩke kĩndũ gĩkĩ kĩmwe ihinda rĩa kinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Okay, na no ngwĩre atĩrĩrĩ he andũ Paul wandĩkĩte akoiga atĩrĩrĩ akoiga niĩ nguona ti wega mũndũ ahike kana ahikarie ũngĩkĩre mũno JJ igaga atĩrĩrĩ Paul ũkarĩtie gũthiĩ kũhikanĩra we ũkĩona we wĩna hinya mũingĩ mũno rĩu kĩhiko no rorage gũtwarĩte. I am a very serious family person who respects family values but I choose to keep them private because of one reason. It's okay, I respect because of one reason or the other but I respect family and family values but I choose gũkorwo city wana gũkũ no toranie na ninyi na Bless wako tũthiĩ twamuona nyina Bless no nĩ ndokete oiki no kĩgeithie Jimmy arĩkũ Jimmy kũrĩa bũrũri wa UK hoya arĩ kũndũ Rũraya ĩni ndagĩtwĩte ona ithuĩ Rũraya arathiria rĩ wika na twĩ ma fans make next year tũgũthiĩ kũ UK tuthiũrũke kũ guothe mũthĩ kũcigana ona ndĩna wĩtĩkio ũguo kĩrĩa kĩratũma one twarĩki igongona rĩrĩ rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩtie tũima hau nĩ mwaka wa gũthiĩ mabũrũri rĩu next year tũgũthiĩ mabũrũri tukahũraga mbica twĩ kũu ũguo so njuge nĩ wega mũno again tondũ ũkũhete mweke ngĩarĩrie mũndũ wĩ hau wa Mũrang'a matũra maitũ ma Mũrang'a ũyũ nĩ mũirĩtu ũrĩa wanyu wa Kanyanya-inĩ wĩtagwo Grace City na nĩ ngũkorwo ngĩka matũra-inĩ manyu ngĩmathia kura cia ũkamũrũgamagĩrĩra bunge-inĩ ya bũrũri ta maitũ wanyu wa county kana women rep na ngũkĩhoya wendo wanyu support yanyu mũnyende na mũnyendie na waigua kĩmenyithia gĩkĩ ũmenyithio ũcio ũngĩ kũrĩ andũ aitũ Mũrang'a marĩ nja wa bũrũri na nĩ nĩ fans aku na nĩ fans aitũ na tabarĩra ĩno ona no ngũkĩenda gũkĩmahoya support yao moke gũkũ macokie ona arĩa tiga nja ya bũrũri ona arĩa a Mũrang'a no matirĩ Mũrang'a mena gũkũ Thĩka arĩa angĩ me Busia mwĩtĩkĩre rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩoywo kura na njarĩrie mbeũ aitũ njĩthĩ ndĩmere moe kura tondũ rĩu ona ndeto ici tũratira tũkĩaria irori-inĩ one term kana icio ingĩ ciothe irekinyanĩra nĩ ũndũ wa kuoya andũ aitũ moe kura na ciũria cie bũrũri ciĩna gũkũ Busia Kapsabet na kuguo metĩkĩre tũgacicokanĩrĩria gũkũ Mũrang'a ona arĩa menja no moke tũgacicokanĩrĩria gũkũ Mũrang'a tũsupportane nĩgetha tũtue Mũrang'a City na tũrehe change handũ ha gũtindaga tũkĩnegena ti kwega tũtiaragĩrio wega tũtiragwo maũndũ mega rĩu inyuĩ nĩ ithuĩ change ya gũcenjia maũndũ mau na tutue Mũrang'a City. Thank you so much. Thank you so much for coming. Na social handles hizi yaku ni iko? Grace City at Facebook, Grace Nduta, Grace City at Twitter na kũngĩ guothe Instagram Grace City. Ni uheanaga namba yaku? Ni heanaga namba yaku. Tondũ ukiri mheshimiwa. Nĩguo tuhe namba yaku. No nĩ ya mawĩra. 07 namba yakwa ĩrĩ okuo andĩkĩra ngũgĩndĩmĩheane kana ũndũ makwandĩkĩra mĩheane andũ makwari 0727 andũ aitũ a Mũrang'a ĩno nĩ yanyu namba na niĩ ndĩkĩrĩ o wanyu 0727 288 910 07 kibogo mugwanja igire mugwanja igire inyanya inyanya kenda 10 gaka kaire tugatire maundu maingi ka Mũrang'a na niko kaoyagira andu thimu na nikaragiria andu othe nie ndire migatho na ndire mihaka tondu njui nie ndi ndungata ya muingi na hatire lift yakwa nie ngitungata na ndira tungata atai kuri maundu manani sisi mundu rakwandikira haha ri we wi sawa riu namo mautwira gwatiriri hena kanyamu getagwo broko ungiona mutiratwarana ri na maundu kana maundu mara mundu arakwira mheshimiwa witagwo murata wakwa we one of the women reps aigaga andu mamutumagira nginya ciiga riu ta icio ngituma ndi ngukuburoka tondu nayo pe unjithi na undu ngikigiria mundu you're right so thank you very much mheshimiwa tondu wa gwitikira guka ona gwitikira kwa even that journey you have encouraged me at kioneki giakwa ndikige haria ndikena na bani na maundu maria wonaga ta mekunene no magakinyanira magakorwo moko-ini uguo niguo Ngai ekaga kuri andu aria mamwihokaga na makamwetagirira ni akinyagia na miaka 10,000 ni ta muthenya ucio he mwathani gutire kioneki gikuraihu no giki gitu kia Mũrang'a turauga gitire kuraihu gitire kunene kihakuhi ota gukia kwa rucini na tucanjamuke ithuothe ninyo no okire kina rwimbo ina karumbo ngirikie nako ndingiaga karwimbo kama tukiigwe
Eni. Andika kĩoneki gĩaku na namba nene. Nginya mũteng'eri ateng'erete athome. Tondũ ũrĩa oigĩte nĩ nameni. Cioneki ciothe wonete no igakinyanĩra. Jehova no njĩkĩre mũtumia nda. Na ndĩmwagĩre hinya wa gũciara mwana. Kĩoneki gĩothe kĩarĩtie ũhoro wakwa no gĩgakinyanĩra. We nĩ ũrĩ waina? Tũkiugucoka gũtigana nakĩo. No wega. No nĩ nyinaga mũno. Thank you very much. Ndũranjũria rĩa itararuta wĩra wa ciaca njĩkaga atĩa. Nĩ kũina nyinaga. Nĩ wendete kũina? Ona nĩ nyona karumbo gothe kaima nĩ we nyonaga nako TikTok. Nĩ nyendete kũina mũno. Ngai anjaragĩria na nyĩmbo. By the way, he gives me a lot of messages. Nginya in the midst of my speeches, ngĩarĩria andũ, ngĩaria magongona-inĩ, Ngai anjaragĩria na nyĩmbo, nga communicate na nyĩmbo. Na nĩ ciothe cia mũthũngũ cia Kamaru cia nako tondũ ũguo nĩguo Ngai aragia na andũ ake. Nĩaigua kũinũka barathero kana cigana. Tũkije haha ithiĩ twarĩkia tabarĩra ta ĩno rĩ mũtangathi because rĩu tarĩu kũigua ndoiga atĩrĩrĩ mĩario ĩrĩa yothe yario nĩ Grace City Ozo ti mũrũgamo wa Ngugi wa Karanja MCTV. Nĩ woni wake. Tondũ kwĩna rĩgĩga andũ acio atĩ anga Ngugi ba supportaga one time we don't support anything. We supportaga andũ othe ithuĩ tũrĩ andũ othe. We give platform. Tonake nĩ witũ acio angĩ othe nĩ itũ na tũgacokia ngatho cia manya tũkwendete mũno macimwa tondũ ũka gũtũ support mũno na cokagia ngatho ona tũgĩsupportaga ona ũcio kĩrĩ kuo. Na mũgathĩ ũrĩa mũnene mahinda mega werũgama mwena ũcio nani ndũgameo ngĩana mahinda mega no rĩu witũ wa Munyoro o witũ ithuĩ twĩragwo atĩrĩrĩ no ningĩ Ngai twĩragwo atĩrĩrĩ no as a journalist wĩragwo atĩrĩrĩ you have to be very neutral. Yeah, agree. Because tarĩu thaa ici kwĩna mafansi a mwena ũrĩa na kwĩna mafansi a mwena ũrĩa ningĩ Ngai aheaga mũndũ rĩrĩ ona niĩ waigua ngiuga rĩ Ngai aheaga mũndũ kĩrĩa kwenda ihinda rĩrĩa kwenda ihinda rĩrĩ nĩwe Ngai ahete atungate rĩu ithuĩ tũra challenge tondũ tũrona taratungata no menye na wĩra ũcio ũraruta nĩguo ũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta but is God appointed. Thank you very much at his own time koguo nake rĩ no mwega oro nake geitharia baratha rĩu no ndĩmwageria atĩrĩ kanuoro karĩa roko rĩu roko no nĩ ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma thiĩ handũ njugĩte mũru ndaiga atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩ nĩwe wĩkuo na ithuĩ tũrakocoa nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke kuo na inyuĩ mũtirenda ihinda inyuĩ mũrenda rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩ finish and go sawa thank you so much. Thank you very much. Thank you. Ndakugeithia mũrori wakwa coke ngũnyite ũgeni na ngoro ngĩgũcokeria ngatho cia manya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩu na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũkorwo gĩsupport andũ metagwo Marvel Hill Safaris. Mũthenya ũmũthĩ twĩna CEO Mr. Ian ũhoro waku nĩ mwega biũ. Andũ aya akwa makoretwo magĩgũtwarithia atĩa? Makoretwo makĩndwarithia wega biũ. And they have really shown us a lot of support. Okay. Na nĩ ũndũ ngwenda ndĩmacokerie ngatho mũno. Nĩ tondũ wa mũndũ atũngana wĩrutĩre mbere ngĩmwĩra Marvel Hill Safaris mwĩkaga atĩa? Ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga mũnene nĩ wa gũceria andũ. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũceria famĩlĩ yaku kana mwendwa waku kana ciana ciaku kana wĩ mwana nĩ ũrenda gũceria aciari aku ũgũkĩmacokeria ngatho. Nĩ tũbangagĩra andũ thabarĩ both inbound kũmaanisha gũkũ bũrũri-inĩ wa kana nja ya bũrũri inbound nĩ gũkũ outbound nĩ na nja koguo tarĩ gũkũ inbound nĩ tũtwaraga andũ kũndũ ta Mombasa tũkamatwara Masai Mara Diani na Nyuki Nairobi outbound tũkamatwara Dubai Vietnam Singapore Malaysia Cape Town Zanzibar koguo wĩra wanyu nĩ gũbanga ũgatũra ũrenda gũthiĩ kũ tũgũbangĩra ongo nĩ ndege twakũmbukĩra ndege mũkawa ũrĩa ũgakoma angĩkorwo nĩ abatara tu guide ũgakorwo bangĩte kĩrĩa gĩatũma ngwĩta haha nĩ tondũ rĩrĩ Christmas nĩ ĩkuhĩrĩirie na ũtuĩkaga atĩrĩrĩ o ũrĩa kũrathiĩ gũkuhĩrĩirie rĩ noguo indo irathiĩ igĩte goro is it advisable kwambia kũmbuku mĩkawa ihinda ta rĩrĩ andũ magĩrĩire kwanjĩrĩria kũmbuku thaa ici nĩguo rĩu by Christmas ĩgĩkinya ũkorwo at least nĩ wĩbangĩte kwĩna reservations ciaku tũrateng'era rĩrĩa gũtukire finally ũndũ ũcio twĩna kĩndũ gĩtagwo the Morio Family Tour Part 2 rita rĩrĩ tũrathiĩ Mombasa tũrathiĩ kũrĩa Mombasa tũrathiĩ thikũ cigana tũrathiĩ thikũ 3 mweri 3 4 na 5 kũrĩa tũgathiĩ kwĩna ndege na kwĩna andũ mangĩenda gũthiĩ na ndege na kwĩna andũ mangĩenda gũthiĩ na mũgithi kwĩna package ĩyo kwĩna package ĩyo kwĩna package actually ona kĩrĩa tũrekire nĩ rĩrĩ
turathondekire package ithatu niguo at least tuhote ku accommodate everybody. Koguo kwina package ya SGR economy ya ngiri 35 per person. Ngiri 35 ha hena transport, taxi ile gakuoya gwa gukoma kire giothe okuria thiku ici ithatu nginya tugacoka. Hena ingi ya SGR first class. Iyo ni ya ngiri 41. 41. Iyo ni ya riu andu aria maybe tuge mundu wi hau gatagati. Na riu hena ya andu a kuhaica ndege ya ngiri 60. So na mutatara no uri uguo. Ai korwe uguo murori wako no wende gwatu join mweri 3 na mweri 4 na mweri 5. Ona ni personally ni ngakorwo ndikuo. Thui tuhuruke Mombasa thiku cithatu. Ni ngwenda witikire kuoya thimu ya Mr. Ia nigetha umuhore nigetha twambie gubanga thabari. Namba yaku ya thimu ni iriku? 0718 840 063. Either no twandikire ka message kana utuhurire thimu kana utuikirie message kuria WhatsApp. You can also write an email to us. contact@mavohills.com. So thank you very much. Paucokeria ngatho cia manya muno tuthie na mbere na guthi thabari citu twambie gubanga thabari citu ciothe na maundu mothe ni mekwagirira. Thank you very much. Asante sana.